sana ZJ Pasueri. Yeah. Nato nyimbo ile hora ho. Boys ni hinya muno gicigo kundu kumwe. Ka West ni hinya muno gicigo. Ana gukora kure ino ni style ino tibogo. Gukora kure ni style ile koisi. Kutoka ni Niger. Oh, ni Niger. Nigeria. Oh. Mko na design hizo cia nyimbo. Na inapendeza, acha nikwambie. Nyonete ona andu iguma mabitie gucikovia. Kati go pasua. Kuna in fact andu guku kiria guku East Africa. Kuna watu wengi sana wameanza kukopi hiyo style. Itago Afrobeat. Afrobeat. Very good. Dewe. Muthuri. Ikara wakimenya amao. Andu ama utika matawa ini. Okorwo ni mburu wa makiria ni acio atiriri ugatiko matawa ini ria nakia wega ni kuiguithanagia nao ikara wakimenya ati hari uranywira njohi no nywirire ndungu iguru kagoto iguru mucere iguru one ndakunywira ite cia chrome kate kanina kamera kanini tietele metha teno igereirwo gikapeti gicoretwo njohi haha iguru na gikapeti kaza kahora stepra kahora stepra guku guo miena na ena tuite inyatu bora nditio kaureke ngwire kugwekera meka. I'm telling you kuginya DJ twagithiete kundu kumwe nawe yes ukona DJ ya ekira computer ukakunywa muka ukakunywa nako ayathi agekira mix adaurudaga mix na ni DJ na arariho na ni waigua thuri makinegena bado yes ukaigua thuri makinegena ati rwimbo rwa iguru iyo nyimbo iko punguza hata ukiweza uzime kabisa rwimbo rwa iguru we unaoria na alafu ri we nyimbo icio cia githuri uraruta ku twikira kamaru hau muiku wa mikosi Miko because na kupata kuria this time ilikuyo. Wasa mukana gukungu twitaga Thika Road ri. Kono mundu igua ngoro nake ukakiro kaiga atiri na aya kuniriria ndari muithi aya. Ari mangiamenya. Ari muikaragira kundu iguru inyuothe. Ire iguru. Ni. Wacoka no makiina hari ari. Ndu ni anake akiriu. Yes. Ni anake wa akiriu by the way. Na iretu akiriu. Niwe na andu gicanganyikanite nao ku. Ngiro kuona. Yes. Wakiro kaiga kwa ni majwirira ndainaga re njoka. Aya. Kwa ni majwirira ndari citirasi. Ukinyogora. Aya. Andu magakuhe space. Kwa ni manyonire. Ngina nyimbo cia wa mathina. Aya. Skimble dressed. Yes. Mekrete guos nuthu katapaya. Yes. And when they dance, yes, they will make you feel okay, fine, not young, but you feel like okay, the world. You have got some years. No, the world is moving. Yes. It is not static. There is some dynamism. Yes. Even in you. Yes. Ewa merorero guo. Riu nicio nyimbo ici riu. Muthemba uyu irahurwo. Na no wega nikio gwirago kaumaumira ati twitite ati DJ handu agwita DJ wita Kenyau. Uite pasua. Au tireka na miondoko. Akahura taizi ona yakihura ahurire arata kwa ici. Ana agicuki. Kuria taiga. Kuria thogori. Kuria thogori ni muno. Ngura no igue kira na jogona ora wakamaguta mundu nguraga atiriri mundu ukambia kuona mundu ambiriria riu eri yake ni ya mitoreri yes konaga ukande ni ukorora ri akiro kona riu andu nyimbo ici nyimbo magituika ati mundu wikara thi athikiriria asa walikuwa mauga atiriri kana ihorio tondu gutire na andu aingi no ithu tu ya ni horio biu ni horie biu kamera tiare ona mehana no hino mko marenda kuigwa karimbo ugamuka makora ona marenda horio nikuga matarauga What is that? Yes. What are you kaimira na guku guo
Goko kaigua uria maundu marathie kaigua kiria kieru no kona na kira mareka ugathie ukaiywo thimu no uria mainaga kagira kaigia thuri arika ria kumatonya kuma tiuma na thimu ndiramenya thina koragwo wiki ithe kora tunyuaga uthiaga ukoragwo menyagira kumiga hau betha-ini no karia story urorete na guku ona ukigithie kiro no coke umetigite o hau guti mundu ngihutia korea uranyua uti mundu ona ngirugama uthie uriganirwo uiguaga muthuri akiroka igua kwira atiriri ukamuria atiri na kirabu ndironie na hau uguo by the way kiega moke kwa ati hau ndaigire ndigatonya ukamuria niki aitu au twathiite na murata wakwa witagwo Kamethi twairwo thimu turi eri tugicoka tukirutirwo micinga no na leo onyonaga guku mbica-ini guku githie igitireria ati ndirarutirwo ndingietwo thimu ngithie kuga ati no nginya ndutirwo thimu CCTV ngarutwo nja ni bouncer njoetwo uguo ni bouncer wetwo ni bouncer andu murata wakwa irwo thimu fortunately hagiuka thigari na ni thigari moyaine akimena riu uria gwathie guku ni ndeka atia ndaiywo thimu makimana ni sawa kama ni simu imeibiwa utaingia kule tuangalie CCTV magithie makiambiriria kura CCTV na makiona muici nginya muici no ndaroneka wegari na hudi ucio akimwira reke twike uguo rucio ri tondu ni gutukire ni thaa thita cio tuku na rucio reke turokanire o haha anigetha tuthie na mbere na horo riku uyu na akiroka hau rucio rucini tondu agerie kuhuria muthigari ucio ndamunyitaga akiroka hau rucini amugorire akiromo gikarite o muthigari ucio ucio kwanja ni kudungu ana mali masemani nigetha marone thimu ya thimu rari mudungu ajikana na cia Kamaru ndari mutuke ukawariri kamundu ahorere wathie kuria unyua wi muthangi wi kagoto iguru uramenya na itene mwina fomu icore ithondeketwo na mwi marigo-ini mwi sawa no ningi heru mutuina tukaiga atiriri airitu metagwo ikeno makenagie no we ungienda gwikira Ngai no wikire no wikire maitho na nake metagwo njamba ni undu wohoti thiri gudo kuigua rugo rucoka rukaiga ati na ria muikarite thi ngaragu ni nene uri uteguthie kundu ta kuu ri ndu ucio ni mahutaga ngaragu ni nene umagira kumiria kuria wa thogori ngamro mothe tuguthie Thika Road tuguthie Thika Road ucio no gutwarire riu homeland haria aigirwo kanyamu ni Gerard kamwaki muriage mitwe hau kama tiguthie ku kama tuguthie ici cia kiriu wakithie cia kiriu kama tuguthie cia kiriu twambe tuthie tuone niki gikagwo ku thimu ya mbere ukamukira ni mutumia agitagwo nyina Aciru the following morning mundu aramwita ndarokira ikora mutwarire ku no kuinaina arainaina na ndari na heho mudungu ti mutunge no ri guoya maundu marionete ku maundu marionete ku bururi ucio bururi mkoragwo wi mwega we rimwe nendaga kaumira naigua ni gwetanwo wathie hau riu nyingire njoke ndeherwo nyamu ĩrĩa yũkaga yakanĩte ũũ kwanja ta rĩu birthday yaku tondũ nĩ ĩroka rĩ tũngĩgwĩkĩra handũ na tũgũtware handũ wone nyamũ yaumĩra ũguo kĩo nyitĩirwo kunywe school fees yote tutakuwa utakopa kĩrĩ mũndũ mũgĩ we nogacoka ũkona arĩa marakwenderia ti amwe mwendagĩria mena njini njari mbathi nĩ kĩrĩte enda kũu thĩinĩ makĩaragia na thimũ araria na thimũ na mũirĩtu wa wĩra na nĩ gũkwenderia akwenderia atĩ ndakora ngũkũrĩte ũruga marigũ na nĩ akũreheire gĩa kũnyua yarakinyirie ciringi 300 mũthuri mbeca nĩ iheo gĩtĩo bari moyo bane yes no menye kwanja ciũkaga igĩrĩ thitha tene gũtirĩ handũ nĩ hinya mũno thikũ icio ũingĩre handũ wĩtio reherwo ĩmwe gũtirĩ ona nĩ makwĩraga ya kwanza hatuzangi moja sababu hata kama hautakunywa hiyo ingine sababu hatufungui wewe wacha tu ikae no arerwo rĩthiti ĩcigana
Kwa matandatu kuma matandatu kwa bata. No rakwenderia thinikirite nda mubuto-ini. Kotire kindu ta kiu. Acoka agekira thimu muko wa thutha. Ekirite thimu muko wa thutha. Na opena. Mono mane opena ucio ngira muko ni thimu. Aza. Kuria ni andu matari na mihuko. Matiko na mihuko. Gocia itire mihuko. Ai korwo na mihuko ikirutite ku. Ni ndureci. Ndina ni yambiririe ijerere. Gacoka karika tene. Ede thie guo ndiretha mundu ungitwara kuu undu ukuhe rules and regulations mundu githie nake utahuraga ngoro ri no agagicuki gicuki wa taiga gicuki ndahuraga ngoro no athogori itha no ari gutiga ore atiga kuu kindugu kana ukigie kori mate azoe kuhuria kwete ndakorwo ndakinya wa zayu ya wazayu kama ya mufrika wathi no maga bathi yakwa ya moko ndimibanga kuu mikire kuu raguonie eko nani njoke njigura mundu igwa areheirwo nyona kuria DJ Dibul athia kuhura exactly nyona areheirwo karibu Dibul value for money value for money riu tuthie banga na pasweri kuria tuguthie birthday riu urendo kunywa Santa Mo ona ritwa ryenyewe kundu mwene nio aria mekuwothe aria maranyua ti mundu atari na ritwa kana gwa kaunda ukionaga arimbia ngũrwe magĩita ngũrũ na rimwe kwiraga ciakinya thaa thita cio tuku nĩ inungaga tondũ nanungaga kidogo magana matandatu ona hĩndĩ ndakinyuĩte magana matandatu njohi igĩrĩ cia ĩmwe kĩmwe magana matandatu ndiakinyuĩrĩire iria-inĩ kuria DJ ahũragĩra kũrĩa iria-inĩ ema-inĩ and a very skimply dressed people there na ũcoke ũmenye atĩ mũtirarĩa oro ũguo mũrarĩa shrimps na lobster nĩcio indo iria ũrarĩa na nyamũ ĩno ti thambutha mũndũ arathiũrũrũka mayai moto arathiũrũrũka kũu na smoky mbia nĩ yeo gĩtĩo